Nĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo gũkũ Nairobi kũrĩa famĩlĩ cia andũ kenda arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Emali megwĩkinyĩte gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao. Marĩ na kĩgirĩko kĩnene famĩlĩ ici igũkĩte gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao thutha wa gũkorwo marahĩte ũndũ matangĩkũrĩkana. Tulikuwa tunatarajia maybe kwa juu ya hiyo accident yenye imetokea na tena ni usiku, maybe kuna mahali penye amekimbilia, maybe ako hai ama kama amefariki, basi tujue mwili yake ndio watoto na baba na familia sisi wote ndio tufanye mazishi. Tuko hapa Chiromo Mochari kujaribu kupata mwili ili tuweze kwenda kufanya mazishi. Ũndũ ũrĩa ũtanakinyanĩra kuona arũgamĩrĩri a Chiromo maugire mĩĩrĩ ĩyo ĩgakũranwo mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩrorete. Tumeona imekuwa ngumu sana because DNA is taking too long to be conducted, and it's really a very big hiccup on the family side, because we want that body as soon as possible. Being Muslims, we are supposed to conduct the burial as soon as possible. Maya magithiaga na mbere thukuru-inĩ wa Born Free Academy mwena wa Githurai gũkũ Nairobi, no gũcakaya maracakaya thutha wa mũrutani ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ ũcio gũkũ magĩthiĩ na mbere gwetha mũrutwo ũmwe ũrĩa ũtaramenyeka kũrĩa arĩ. Silas Njeru niwe mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio. Kati ya watoto watatu, 2 of them are quite okay, na pia tuliweza kuwachukua pale Kirome Nursing Home na tukawarudisha kwa shule. Lakini one of the teacher ambaye alikuwa ameandamana na hao watoto watatu na mtoto mmoja ndiye tunaendelea kumtafuta, na ndio tulikuwa tumekuja hapa Chiromo for identification. Njeru agitetera ikinya rĩa thukuru yake kuhuthira ngari cia ũkui wa mũingĩ kuoha thabarĩ gũthiĩ mwena wa Mombatha. Ithe wa mũrutwo ũrĩa wagĩte akiuria thirikari ĩkemĩtũke gũkũrana mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte mũtino-inĩ ũcio. Hawa watu wanaweza tushughulikia haraka, ndio mtu kama ni mtu wake anapata apate, kama anakosa juu atulie tu, kwa sababu mtu wa juu kweli sahi akiwa amesimama hivyo unaona. Ona kũrĩ ũguo thirikari nĩ ũrĩtie andũ a nyũmba arĩa andũ ao matarĩ maronekana marĩ bathi-inĩ ĩyo mahũre riboti kũhĩtũkĩra namba ya 0715 82219 nĩyo 0715 82219. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Born Free Academy ũrĩa wĩ mwena wa Githurai nĩ ũmwe wa arĩa megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa mocarĩ ĩno ya Chiromo nĩguo kũmenya kana mwarimũ hamwe na arutwo arĩa erĩ morire nĩ amwe arĩa kenda me thĩinĩ wa mocarĩ ĩno kana nĩ 11 arĩa mataramenyeka kũrĩa marĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.